Andũ a nyũmba itũ. Haya. Karumande hoi. Karumande hoi. Andũ a Karumande mũrĩega. Hiyo vuvuzela ngoja kidogo. Kuhĩrĩria itwaranĩria andũ a Karumande. Andũ aitũ mũrĩega. Andũ a nyũmba itũ. Andũ a nyũmba itũ. Andũ a nyũmba itũ. Mũrĩ o kuo nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi. Mũrĩ o kuo nyũmba. No mwĩyũmĩrĩirie. Ona ciathira kara. Ona twahatĩrĩrio nĩ Gathongo. Ũrĩa ũretwo Gĩthĩnji. Agathũkia gĩthomo. Akoraga ciana citũ. Agathũkia thibitarĩ. Agathũkia kahũa. Agathũkia macani. Agathũkia biacara. Athiĩ kana ndagathiĩ? Eh? Andũ a Karumande, ndiagĩũka. Ndiagĩũka twaranĩrie. Ndikĩmwĩrĩgĩte na ngamũmici mũno. Na ngamũmici mũno andũ a Karumande. Inyuĩ nĩ mũmicĩte? Nĩ mũmicĩte? Niĩ ndĩ o kuo ndĩyũmĩrĩirie wa kahĩti wa kairĩtu. Mũndũ ũyũ andindĩkĩte na niĩ ngamũtindĩka, ararĩra ta mbĩa ĩnyitĩtwo nĩ mũtego. Nifinye nisifinye? Nifinye nisifinye? Kasongo afinywe asifinywe? Wale wako na mabango muweke chini ndio tuweze kuelewana. Andũ a Karumande, andũ a Baragwi, niĩ nĩ mũĩ ndatũraga Kĩanyaga mĩaka mĩingĩ. Ndathomire haha Kĩanyaga High School, ndarĩ DO wanyu haha, ndĩ mũndũ wa itũra rĩrĩ gũtirĩ handũ itoĩ. Ndatũraga haha gwa Chifu Bendani, Ndege, ithĩ tiguo? Ndokaga gũkũ Thũmaita kuona macani. Ũhoro wa kahũa gũtirĩ ũndũ itoĩ. Na koguo ndĩ Karumande ndĩ mũciĩ. Kana ndirĩ mũciĩ? Rigiji e mũciĩ kana ndarĩ mũciĩ? Rĩu rĩ, kĩama kĩanyu rĩ nĩ kĩrĩkũ? Kĩama kĩanyu nĩ kĩrĩkũ? Kĩama kĩanyu nĩ kĩrĩkũ? Kĩrĩa gĩa gwĩka atĩa? Kĩrĩa gĩa gwĩka atĩa? Ndauga DCP ũkauga sikiza ground. DCP! DCP! Wacha tusikize ground. Wewe wewe vuvuzela ngoja kidogo. Wacha sasa tusikize ground. Rigiji amefika hapa kusikiza ground. Hapa Karumande munasemaje? Munasemaje? Ate Karumande munasemaje? Karumande murauga atia? Ate murauga atia? Ate? Ate? Ate atia? Ate? Hapa ni one term. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe adui ya Wakikuyu, wewe mtu ya Singapore, mtu ya kutenga. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Bas, Karumande hoi. Nĩ mũtuĩtwo matua manyu. Mũndũ ainũke. Nĩ atũhenirie. Nĩ wa maheni katu wa maheni. Alituambia atatuweka pesa kwa mfuko. Ile kidogo tulikuwa nayo akachukua. Wacha nimwambie watu ya Karumande, sijui ni wakulima ya kahawa. Mimi nilisimamia kahawa nikiwa deputy president na nikaleta mabadiliko, kahawa ikapata bei nzuri. Kwa sababu ya Kasongo kuwa na wivu, akaita mjumbe wa Gechimo akanitoa kwa ofisi. Gechimo ni msaliti, si msaliti? Gechimo ni msaliti, si msaliti? Aende asiende? Mulituma Gechimo anifukuze kwa ofisi? Ni nyinyi mlimtuma? Kasongo aliona wivu ya kwamba Riggy G ametengeneza kahawa, watu yake wa nyumbani watajirike, akanitoa kwa ofisi, ndiyo mkuu ya maskini. Mimi nikiwa ofisi nilisukuma Kasongo, akaenda akalima madeni ya wakulima ya miwa bilioni 118. Nikamwambia Kasongo, vile umelipia wakulima ya miwa deni na ni sawa, kwa sababu ni Wakenya, ni wakulima. Nataka pia tutafute pesa tulipie wakulima wa kahawa madeni yao, si ndio? Mimi nikasukuma Kasongo, nikaweka kwa budget shilingi bilioni 7 ya kulima ya kulipia nyinyi yote madeni yenu. Kasongo akaona kwa sababu hataki wakulima wa kahawa saidike, akatumia Gechimo akanifukuza kwa ofisi. Hiyo pesa akatoa akapeleka kwao. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wewe Kasongo, nimekusikia juzi ukienda kwa Wajaluo kuongea mambo ya kahawa, kudanganya Wajaluo ati mimi niliharibu kahawa. Kasongo, wewe ndio uliharibu kahawa, ukashikana na makatea, ukasababisha mabadiliko kwa sekta ya kahawa, ukashikana na makatea, ukaharibu kahawa yetu. Ile shilingi bilioni 7 niliweka kusaidia wakulima ya kahawa, ukachukua ukaiba hizo pesa. Mimi nataka nikwambie Kasongo, mambo ya kahawa hapana ongea kwa Wajaluo. Kama wewe ni mwanaume kamili, kuja Karumande hapa kuongea mambo ya kahawa. Harambee! Harambee! Si akuja hapa wewe Kasongo, unaenda kuambia Wajaluo mambo ya kahawa. Kwa Wajaluo ukienda, mwambie hao mambo ya samaki na mambo ya pamba na yale kilimo Wajaluo wanafanya. Ukitaka kuongea mambo ya kahawa, wewe Kasongo, kuja hapa Kirinyaga, hapa Karumande, uongee na hawa Wakikuyu mambo ya kahawa na uambie hiyo uongo yako. Kasongo ni mwongo, si mwongo? Kasongo ni mwongo, si mwongo? Wewe Kasongo, nimeona umeenda kwa Waluya, unaenda kwa Wajaluo kutukana Riggy G. Jana ulikuwa Thika, ulikuwa Juja. Kama wewe ni mwanaume, kwa nini hukuongea mambo ya Riggy G ukiwa hapa mlimani? Harambee! Harambee! Mimi Kasongo nakwambia wewe Kasongo, kama wewe ni mwanaume kamili, kuja hapa Kirinyaga, hapa mlimani, utusi Rigathi Gachagua, kiongozi wa mlima Kenya, utajua hujui. Harambee! Harambee! Wewe Kasongo ni muoga. Ukitaka kutusi Riggy G unaenda kwa Wajaluo, ukitaka kutusi Riggy G unaenda kwa Waluya. Kama wewe umejipima, umefikisha kilo ya mwanaume kamili, kuja hapa mlimani, hapa Kirinyaga, umutusi Riggy G hapa nyumbani kwao. Harambee! Harambee! Arathiĩ kũnumĩra kwa Jaluo, agathiĩ kũnuma kwa Baruhia, okorwo nĩ mũndũrũme mũruu, oke anumĩra gũkũ Karumande, gũkũ Kirinyaga, nĩgetha onane na andũ aitũ. Harambee! Mimi niulize, huyu Kasongo anaenda kunitukana kwa Wajaluo ati kusema mimi ni mkabila na watu ya mlima Kenya ni wakabila. Wewe Ruto, tukikuchagua, kwani jina yako ilikuwa Kamau? Ilikuwa Njoroge? Ilikuwa Duati? Si wewe ulikuwa Samuel Kipchirchir Arap Ruto? Tukikuchagua tulijua wewe ni Mkalenjin na tukakupatia kura zetu, na tulijua wewe hapana Mkikuyu. Saa hii unatukana Wakikuyu, unaita wakabila. Nataka nikuambie William Kipchirchir Arap Ruto, mimi Riggy G Nikiwa nyumbani hapa Kirinyaga, nikiwa mtoto ya Maumau, na kuambia leo mchana, ukipata 5% ya kura hapa mlimani, Riggy G hapana mwanaume. Harambee! Harambee! Huyu Kasongo nimefinya yeye, analia kama panya imeshikwa na mtego, amechanganyikiwa.